Gwicirora baadaye. Haya. Twambĩrĩrie na ngeithi, twambĩrĩrie na Mheshimiwa Edi ũtwĩre kwero atĩa kũrĩa macinani. Na by the way, oho tũgakwendera wega. Mũthenya wa rũciũ nĩ njũĩ rũciũ nĩguo ũreka kĩgeranio. Rũciũ twĩ kĩgeranio-inĩ kĩa nomination kũrĩa gwitũ kwa UDA. Na nĩndĩgĩthiĩte ground wega. Na ngaigua andũ matirĩ na ũru. Na nĩ marakĩnjĩra makeyumĩria na ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩtũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ mũno ya mĩciĩ kwa mĩciĩ kũndũ na wasiwasi wothe ndũĩ rĩu gĩthurano mũndũ atigagĩra Ngai tondũ rĩu gĩthurano njugaga nĩ ta kĩmera ũrĩa wahanda wetagĩrĩra cimerio nĩ Ngai rĩu ithuĩ twĩkĩte tũkahanda tũgaitĩria maĩ rĩu tũtigĩetereire Ngai akĩmerie ndĩrahoya mũno kwanyu gũtigwo consensus ingĩrokĩrwo twangĩagĩthire tũkĩaria no rĩu ithuĩ tũragĩthiĩ kinya ndagĩka ya mũico gũikia kura na njĩre andũ aitũ no gĩbandĩ mũndũ akaimĩra nakĩo tũkahũthĩra register ya IEBC na tũkahingũra thaa 2 kinya thaa 11 o harĩa mũndũ aikagĩria kura ndĩkĩmageithie othe andũ a rũrĩrĩ ngeithie Kiambu ngeithie Nyathũna na heane pole kuri andu eri he muthuri wetagwo Itho Wanjũki kana Brighton turamuhurukia muthe haria Nyathũna Sariti muthuri ari kana baba kuo ucio gumwita baba na he muthuri ungi tutigite etagwo Ithe wa Cinyũtũ kana Ithe wa Ngari wa haria kwa mbari ya ngari nake ndimahe pole sana kuri witu Nyathũna etagwo Ithe wa Kanyũtũ Cinyũtũ niwe woikaine mwanake wake muno ndikimahe pole muno na baratha iria ciothe ciratũthikĩrĩria baratha haria ha Mutici haria Gĩkũni na nĩ maiguaga Gĩkũyũ na makao marĩa ingĩra my speaker etagwo Cage wa Gĩkaru nĩ baratha ikoragwo na athuri aingĩ a Karori na arĩa angĩ othe matũthikagĩrĩria hau na arĩa angĩ othe matũthikĩrĩria to baratha rĩu nĩ cingĩhire mũno na tũtingĩhota gũcigweta ya Nyathũna ĩrĩa tongoragio nĩ ya Mũnyanja wa Ndaci na Njũ wa Nyama ciothe marĩa matũthikĩrĩria kwa ujumla na Mwara wa Tops chairman wa kũrĩa gwitũ wangĩ na wagĩithio nĩ Jimmy Kenyatta mũno ranjia mĩtambo-inĩ kinya tũrĩkĩrĩrie. Asante sana Senator Mutarajiwa Kiambu County Gatonye na baratha yothe njoe mweke ũyũ ngeithie mũbaratha wothe arĩa othe aratũthikĩrĩria rĩ nĩ mũthenya ũngĩ na wiki njerũ tũracemania gũkũ kwa baratha kuma kwĩrĩgana twĩ thayũ na tũtirĩ na ũru nĩ ngatho mũno kũrĩ mũbaratha wothe ũrĩa ũratũthikĩrĩria na harĩa othe aratũthikĩrĩria rĩ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩtũmĩra ndũmĩrĩri na nĩ tũbuatagwo nĩ andũ aingĩ mũno Gatonye na aingĩ magatũtũma nginya na ngeithi magagĩtwĩra twagĩkinya gũkũ kwa baratha tũgakĩmageithagia mũno na tũgĩtambũre baratha iria ciothe ciĩ kũrĩa matũũra-inĩ baratha ya harĩa ha Salome kũrĩa Kikuyu Jomacha baratha ĩrĩa ya Mheshimiwa ĩkoragwo harĩa Wangigĩ cingĩte gũcika tũkoragio nĩ ya Gatonye na Mũtua na arĩa othe maragĩkorwo magĩtũthikĩrĩrio na nĩnjoe mweke ũyũ nyambe nyendithĩrie andũ arĩa othe aratakwo magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa nominations mũthenya wa rũciũ mchujo wa kĩama kĩa UDA na Mheshimiwa Edi tondũ nĩwe tũkĩrĩ nake haha kũrĩa mwena wa Nyathũna ndĩramwendithĩria wega nĩnjũĩ rũciũ nĩguo akĩrĩ na kĩgeranio kĩu kĩnene na nĩnjũĩ nĩakũgĩa favor kuma kũrĩ andũ a mwena ũcio wa Nyathũna wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega no he kaũndũ kamwe kahutia nĩ ndĩraiguire gũkĩrwo atĩ maũndũ andũ arĩa mara default loan cia HELB arĩa makinyĩtie mĩaka 10 makwanjia gũtwarwo magoti-inĩ na Gatonye nĩ kaũndũ karoka kahinda-inĩ karĩa ũramenya atĩ mawĩra ona momenyo matirakĩoneka na nĩ gũkĩrĩ na kũrĩ andũ amwe me wĩra na makaga kũrĩha na kũratuĩka nĩgetha wanjie gũtwarwo atĩ loan rwaku nĩ bad debt no mwaka ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 10 no nĩ kũrĩ na graduates aingĩ mũno tũkĩrĩ nao nginya kũrĩa matũũra-inĩ Gatonye na nĩtũrona mathĩna marĩa maragerera na hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩrorwo na most probably mũndũ agĩrĩirwo hihi nĩ kwanjia kũrĩha wona wĩra ũcio nĩ kũrĩ kana nginya nĩ kũrĩ na hĩndĩ kũrahĩtũkĩtio watho atĩ nginya ona ma clearance certificates maya mothe andũ makoretwo magĩtio ũtanona wĩra magĩrĩirwo hihi nĩ kwanjia gwĩtio hĩndĩ ĩrĩa we wona wĩra na koguo kũrĩhia mũndũ wĩ mũciĩ atĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrĩha mathirĩ maya marĩa ahetwo nĩ thirikari nĩgetha akorwo akĩona wĩra na ndarĩ arahota kũwona hihi nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo rĩngĩ nĩgetha tũtigakorwo nĩ tũragĩteng'erera kũhinyĩrĩria andũ aya na hihi ona nginya ũmũthĩ ũyũ gĩthomo kĩrĩa mathomire na ũteithio ũrĩa tũngĩendire kuona magĩteithĩka naguo ũrĩa watũmĩte makorwo makĩ-apply marũni maya matirĩ marahota gũkinyanĩria na koguo no kaũndũ hihi kagĩrĩirwo nĩ gũkĩrorwo na njĩra ĩngĩ nĩgetha tũgĩtigĩrĩre atĩ tũtinagĩtindĩka andũ aya gakona-inĩ tũmongerere stress na maũndũ maingĩ especially kĩhinda gĩkĩ tũrageria kũrikava kuma maũndũ-inĩ ma COVID na nĩ tũĩ maũndũ maingĩ nginya biacara na mawĩra maingĩ nĩ marakorirwo makĩhotoma kĩhinda-inĩ kĩu gĩothe twagĩkorwo tũkĩhũrana na mũrimũ ũyũ. Mheshimiwa Gĩkama wa Mwaũra ngeithi nyingĩ kuma Gatanga mũthenya wa ira ndĩratindire Gatanga nĩ wa mathiko cia Gatanga ciamũkĩre
na he mutumia ingĩrega kũmũgweta wĩtagwo wa mũthũngũ, mũthuri wĩtagwo wa Kadesi na mũthee wa Kĩrwara. Manjĩraga ndinamagweta baratha-inĩ na tondũ wa maũndũ matiganĩte nĩ nyendete kũmagweta. Na he mũthuri wĩtagwo Charles Manji wa Fathi Kĩmende, nĩ wega kũmũgwetaga tondũ nĩ akoragwo baratha-inĩ mũno, na wa mũico etagwo Kabũgua kuma kũrĩa Ngũingwa Thĩka. Na Gatonye njuge ĩkoretwo ĩ wiki njega. Nĩ ndĩrathire Gatanga nĩ ndĩramakĩte mũthenya wa ira nĩ kuona mbembe nĩ meru, no na ũkona kaingĩ ũma, no mũthenya wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njiguire Ngai eka kĩũndũ kĩega na ngetĩkia mbura no ĩgũthiĩ na mbere na kuonekana. Niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ kĩngĩhota kũnina ng'aragu bũrũri-inĩ, ona thirikari ĩngĩgeria kũheanaga 3,000 kana 6,000 kana mbeca iria tũrerĩrwo nĩ o mũndũ, kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithagia mũno bũrũri ũyũ nĩ kĩrathimo kuma mũciĩ wa matu-inĩ. Atĩ aura ona ndũiguaga kũndũ kũngĩ kwĩna ng'aragu, na koguo nĩ ũkaga kũguna, na nĩ ndĩretĩkia Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima na kĩheo kĩu kĩa mbura. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũrata wakwa ndĩramwendithĩria favor ya Mwathani igũrũ rĩake, na favor ya Mwathani hamwe na andũ arĩa marakĩmũikĩria kura mũthenya wa rũciũ. Nĩ twatwarana nake ihinda na nĩ ndĩretĩkia andũ a kũndũ gwĩtagwo Nyathũna. Nĩwe ndĩraria ũhoro wake. Andũ a kũndũ gwĩtagwo Nyathũna nĩ makamũrora to ona ritho rĩa tha, ona ritho rĩa kĩmenyano rĩkorwo rĩho tũgĩka maũndũ macio mothe tũgakorwo tũgĩka mũthenya wa rũciũ. Na ngwĩtĩkia tũgĩũka baratha ya gatatũ, andũ a Nyathũna nĩ mũgakorwo mũtũhete Eddie nĩguo athiĩ na mbere na baratha o agĩtetagĩra kĩama kĩu, ndagakiuge nĩ egũgĩthiĩ mwena ũcio ũngĩ, no nĩ mũndũ ũkoretwo arĩ na mũrũgamo mwega wĩgiĩ kĩama kĩu. Wa mũico o ũguo mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa, na no wega haha nĩ nyendete mheshimiwa athiĩ na mbere agĩtũtaragĩria igũrũ. Mheshimiwa rĩu ũyũ ũngĩ Mutarajiwa atwĩre ũhoro wa gĩtĩ gĩa senate gĩa Kiambu. Rĩu twĩ harĩa tũrenda kwĩrwo kana nĩ Mutarajiwa kana eho kana kũrathiĩ atĩa. No menye mweri ũyũ ũgĩũka kũinĩkĩrĩra no nginya ũkorwo ũkĩneana. Ona nĩ egũtwĩra ona ti tũkĩrĩkia. Reke nyambe ndĩmũhungie mũkono kuga atĩrĩrĩ, mathirĩ maya ma HELB nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo, mũndũ ndagakĩhinyĩrĩrio. No Gatonye thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kũrĩ mũtugo. Ona mbeca ici ũigua cia Uwezo, mbeca ici ũigua ciothe nĩ cia thirikari. Kũrĩ andũ me mũtugo, mũndũ nĩ athire na agĩcioya na akĩheo mũtaratara wa ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo. No angĩona mbeca kana one baida out of that money iria komberwo, nĩ twĩyendete mũno ta Kenya gwakinya nĩ ihinda ta rĩu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩha thirĩ ũyũ aheirwo agĩthiĩ university, na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota no nĩ kũrega. No tũkoragwo tũkĩmenya atĩrĩ mbeca ici ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrivũ arĩa marĩ harĩ na warĩa mararĩkirie. Ta rĩu kwĩ mararĩkirie form 4, mbeca icio ikahũthĩka cikarivũ within the universities. No rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ nĩ amateithĩkĩte mangĩhota gũkorwo makĩrĩha na nĩ amatangĩhota gũkorwo makĩrĩha. Handũ ha gwĩkĩra kĩmũrengeti mũkahumbĩra maũndũ mau mothe rĩ, mũndũ wĩna ũhoti nĩ arĩhe, mũndũ ũtarĩ na ũhoti no agĩkorwo akĩheo waiver ĩyo, na agakoragwo kĩrorwo o torĩa wonaga Gatonye thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrogoti wa igoti. Kwĩ mũndũ wĩna ũhoti no koguo ũngĩrega gũtacũkĩrio ikinya ndũngĩrĩha. Koguo reke matacũkĩrio ikinya arĩa mangĩhota kũrĩha, na waciangĩrĩ mũndũ agakĩiguĩrwo magathathaũranwo nĩguo gũkamenyekana ũyũ no ahote no ũyũ ndangĩhota. Tondũ ona ũngĩrora thikũ icio no ũngĩthiĩ Central Bank no ĩkuonie akaunti ciothe cia Mheshimiwa Mutarajiwa, agakuonia ciothe nĩ mbeca cigana ciĩkuo. Koguo tiga nĩ harĩa privacy yaku ĩtangĩkorwo interview nao, andũ acio no makinyĩrwo na njĩra itiganĩte. Na angĩkorwo nĩ warĩire cia thirikari no wega gwĩciria angĩkorwo wĩna ũhoti. No angĩkorwo matirĩ na ũhoti maiguĩrei, tondũ tio yani ti kũrega maregete gũkorwo makĩrĩha mbeca ici. Ningĩ we wĩna ũhoti ũtararĩha rĩ, ũcio nake ũtarĩ na ũhoti ndathome naki. That is it. Yes. Ndwĩke kaũndũ nĩgetha ũtambũrũkie guoko gũtambũrũkio kwĩ mũndũ ũngĩ ũguo we watambũrũkĩirio. Nĩ tũgũka nĩgetha twĩngĩre thĩinĩ wa baratha rĩu, macio no marĩa makiuma ho magũkĩanjĩrĩria. No ririkane bengi ya NCBA thaa ici ũguo mena mũtaratara wa gũkwĩra hama sasa na NCBA marakũnengereria mbeca nĩgetha ũgũre kĩea kana wake nyũmba. Marenda wĩikare gwaku, marenda ume nyũmba ya mũkomboro, marenda maũndũ maku mothe na iroto ciaku ikinyanĩre. Gũkĩrĩ ũguo magakũnengereria ngombo na ũkarĩha na gĩkĩro kĩa 11.9% mĩaka-inĩ 3 ya mbere.
no mono makiria marakunegereria up to 105% financing mbeca ciothe iria urabatara na mwaka waku kana mbeca iria urabatara gukorwo ukigura care. Haya ndenda gukwira wabici cia Office Mart kuria ire nenda kuria mena offer njega muno cia back to school. Wagura tũramũ twa Office Point ukaheo kamwe free, wagura venjo ithatu ukaheo ĩngĩ free. Na muno mena offer ya mihuko eno ya thukuru ya Venda uria urenderio na shilingi 995 mathematical set shilingi 300 ni shilingi 235. Wenda kuingira igira honge-ini ciao nyingi meguku Nyairobi ta Kenyatta Avenue hau ni mariho no ukiingira wike shopping yaku ya back to school. Reka twambĩrĩrie na maũndũ megiĩ maguta, maũndũ megiĩ betũrũ na tũkwambĩrĩria nawe Senator Mũtarajiwa. Tondũ nĩndaigua maũndũ ma makia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkorwo ũrĩa wĩkuo. Na ndacoka niĩ ndeciria no ũgĩkorwo ona to ũguo to maũndũ ma biacara no makomba tu marĩa maũndũ ma gĩũteti. It's possible. Yes. Nĩ maũndũ maingĩ na ũhoro ũyũ wa maguta nĩ ũkũririkana twawarĩtie kiumia gĩthiru na tũkĩkĩra mũbaratha ũhoro wa kwaga maguta ni undu uthondeketwo ni andu ni undu artificial ni andu maikarite tu handu thi makaigareke tu hinge maguta maya ni getha tuonie thirikari twina hinya iguru riao kana ni getha tuhote guthondeka baita nene gukira iria hihi marakegirwo ni guthondeka na ni uhoro wina kieha muno gatonye ati kwa hakuhi riu wiki ya gwiciria riu ya keri na nuthu andu aitu makoretwo makiaga maguta ugakora ati o rucini na hwaini petrol station urakora cihurite riu nginya nicio riu cirarehe jam kundu kuingi kurikana ngikuhe muhano wa taru town ya kuria gwitu Kikuyu kuria ngekoragwo maita maingi ati town ya Kinya riu kuma thaa 10 ndirathie karingi tondu petrol station iria ikuo haria town ini gatagati na iumagirirwo na miena yeri koguo bara miena yeri ugakora ni hinganire na kwa kahinda ka mathaa merĩ mathaa matatũ gwakorwo kwĩna gĩthĩna kĩnene mũno ati traffic ya mwena ũcio ndĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ rũcinĩ nginya ngĩũka gũkũ kwa baratha ũmũthĩ nĩ ndona jam nene mũno petrol station iria nyingĩ ci barabara-inĩ ugakora rĩu nginya nĩo create rĩu traffic rĩu ti rĩrĩa tũrakoragwo na thĩna atĩ nĩ matatũ cirahinga bara rĩu nĩ ngari personal cirathi cikihiga ugacoka ugakora kungi nginya ngari ni stolete na cikarugama. In fact rita rĩa mbere gatonye ni ndirona unyitanĩri munene muno wa sector ya bodaboda na twarithia a ngari tondu ngari yaku ya kwama mundu uria wi hakuhi muno ngiguteithia ni mundu wa nduthi wambe uke umurihe mbeca cia guthie kugira maguta no ririkane riu thaici transport distance uri na nene makiria umurihe mbeca cia kugura gibaba gia gwikira maguta macio soke mbeca cia maguta maria riu uratuma oya mundu kage kibaba ngari-ini exactly no soke nginya umwihoke uririkane onake no aracaria maguta na no umutumire wicirĩtie atĩ ndũkwamba kũmũhe cash atĩ rĩu reke ndũme na tiro ũkore maguta macio nĩ mwena bata wamo mũno makĩria na koguo kwa rita rĩa mbere kwĩna wĩhokeku mũnene mũno na ũnyitanĩri mũnene wa andũ a sector ya bodaboda na andũ a ngari atwarithia a ngari nĩ andũ makoretwo mena ngũrũtano ica ikuhĩ nĩ ũkũrĩkana nginya incident ĩno twarĩ nayo haha Wangari Maathai Road na koguo nĩ kaũndũ kagĩrĩirwo nĩ kũrorwo nĩ thirikari na njĩra nene nĩgetha tũtigĩrĩre andũ aya maranyita thirikari mĩgwate magatigĩrĩra atĩ a Kenya ni marakorwo magithĩnĩka na ti tondu gutire maguta gatonye ni ndaigua rucinĩ ũgĩcambũra magathĩti na nĩ warĩrĩria ũhoro ũcio na warie mũno gũgĩtuĩka maguta mekuo na nĩ mekuo kwa wĩingĩ no kĩrĩa mareka mararekererio na dose na nĩkĩo ũrona gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ kũratuĩka hena mũthenya ũmwe kana mathaa kũratuĩka atĩ gũtirĩ na maguta completely kĩrĩa mareka nĩ makamenya maguta maya tũkũmarekereria na dosage ihana ũũ nĩgetha tũke tũhote kuongerera bei kũratuĩka nginya maguta marĩa maingĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩũka nginya bũrũri-inĩ ũyũ rĩu marendio nginya na nja nĩgetha andũ mahote gũthondeka baita nene ũcoka ũgatuĩka ningĩ rĩu ũririkane kwa jana nĩ ndahutĩrio kaũndũ kaka hĩndĩ ĩyo ĩgĩtwarĩ baratha-inĩ ngiuga mwaka wa gĩthurano nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno ni ukoraga andu nginya makinyaga maguta tu o nigetha macarie mahote ku gain political capital out of it either through sympathy kana through profits
tondu campaign ni uramenya no kigina kinene kiragibatarania no ninge kwina magikinya nigetha mahote guthaka na uhoro ucio giuteti na koguo ni maundu magirwo ni gukorwo makirorwo na njira nene na sector ya maguta riu undu ria riu tuonete ni sector ironania ati riu it is so important thiini wa bururi uyu ati ndingirekererio muingi wa kawaida ino ni sector yagirwo ni gukontrol riu fully ni thirikari nigetha gutigirira ati maundu ta maya matirekeka no nayo thirikari itigirire ati ni ahota gusecure mu Kenya wa kawaida nigetha ati gututikana hote kuona kiundu ta giki gikiumira ringi ati hena andu eri atatu gatonye to twi thiini wa baratha ati tugaikara thi tukaiga kuma umuthi wiki ino yothe ni twarugamia bururi mugima tondu nituramenya andu a boda boda marabatara maguta andu okui marabatara maguta andu a matatu andu arimi iganda na koguo ni kaundu hihi kagirwo ni gukorwo gakirorwo na njira ingi na njira hihi ena waramanu nigetha tutigirire ati kiundu ta giki gitigecokera ringi. Yes, ndira kuigwa wazo muheshimiwa Eddie thengi tondu mutonya ni aria maundu maingi ma uria andu marathii na mbere aso ni nguriganirwo kuririkana muthuri witagwo Kiburu ni atutigite baba wa Mungai region tukamuthika Juma na mathiko kuria Kirangari ni aratakwa muno nikigumira ndirikania thengi muno kuria ngugo horo wa maguta no tuyuria andu a Kenya ni ri andu makaigwa mbeca ni ciigana tondu ruha ni ukoroku wiku ha na tutingiuka ku blame president kana thirikari tondu ha ni cartels na njuge undu ndirathomire most of petrol station iria ciraoko andu ni cia andu a ndini ya Ithiramu tau he mwera oko andu muno ha runda haratinda jamu hindi ciothe mwari ucio ndari akorwo na maguta ndari arahingira andu nengiona ingi kure gwitu mutu kurara jamu iyo athi mwe mutu gakora thaa kenda jamu ihuriti ugu no njugi atiriri andu aitu ri kwe andu marienda tutigwe kwenda mbeca muno twikire o mundu tondu gukorwo gutari na maguta gagatonye ni kuga atiriri andu aitu hatira ndakwa atari umuthi kuhana weekend Nairobi gutiri ngari andu aingi ni kuoku marawoku na riu ni ndona kinya andu ni mambie kuhaicirio matatu fia tondu dithuru turu na munya kuria turanyita ni undu wa akuia matatu mekiraga jaza o hwaini mathia majazite riria matatu icio cireni na maguta ciage fiu riu helio niguo ningi tukuona thina tocio niguo munyaka twinaguo na no irathie na mbere gituthomithagia tondu undu ni wanekeka riu mwaka-ine wa 1997 hau riko na githina ta giki na niguo gwatuiki ni gukugia national oil iria ndiri yaruta wira uria yagirirwo tondu ni kuonekanite thirikari ndio nionete kungigia na companies private o nyingi ni private matuike ni meguthukia bururi no utigwo uturitie maru gwituika no kugie company ya thirikari ya national oil nekiambie nekiheo uhoro wa petrol station na hindio kwanja muno moka ni undu wa uria maguta maikaraga magithiaga iguru kuoneka o petrol station ya national oil ndira hota commit the market demand gwituka ri kurigia na regulation neo muthikiria giru kumenya niwe ino review maguta IPRA niwe tumite riu thina uyu wikuo to mabũrũri maya maturigicĩirie matire na uhoro ucio na onekio maguta mao me iguru koguo ni undu thirikari tukwenda riu tuthi tugithoma lessons angĩkorwo andũ no matwikio na ithuĩ nĩete tũngĩka to empower national oil tucoke tukorwo regulation ni cia bata tondu ni tungicabite muno maguta maitu yani mathogora maitu mangire iguru muno tondu hindi o kware winning salary ura to yari market forces yes riu iyo ina bata no na wandu aitu matige kwenda mamenye ithuĩ no ithuĩ tumaguragira maguta tariu vivo ni ithuĩ tariu ni ndi customer wa Sem riu ria maritesa riria nani ngaigua uyu ni urandeithagia riria ndi thina-ini ni customer ugukurira ni aria matwokwa koguo ni undu gukienda kurorwo na njugi andu itu ni mathinikite muno no turakigire discipline ndona tukari tu tunini tari tu turaiga riu guku mira udira miona muno ici gotire mundu autakazira mira uri kunywa andu mira ndona riu ni rahe gitio tukari tu irio macies tu ni twitu twa 13 riu ithuĩ turahitiwo guku tondu wekira mitiri ri urathi thiku ithano inyogu uguo turigite tuirie riu tukiure ithuĩ tukiri kuo sawa na koguo we uroiga ni ukora ha ti horo wa ni ukora ha tona kumbure muthirikari ukuhitiria ni kuhitia mheshimiwa kama Mwaura wa mbere njitikanirie na heshimiwa muthenya wa umuthi ati kuri na ukora thiini wa sector ya maguta bururi-ini na hindi we ngi ndaigire nyamu ino ihana o uria mungitharikirwo ni itoi bururi-ini
tondu agikorwo kwi undu ungirugamia bururi ni kuhurwo na bomu ni itoi na gukorwo ati economically ni mwarugamio na gutari na maguta o toria matwarithagia ngari ati utari na maguta ndingithiri uguo noguo matwarithagia economy ya bururi tondu nimo matuhotithagia guthie kuu kungi koguo thina ucio ni wagirirwo ni kuaddresswo na ingiuga whether ni thirikari tondu riu ungita bunge matirakioneka me wira wa na guku ni kura maretha ri whether ni thirikari iriku kana iriku igakorwo ikiingira mweri-ini wa kanana kindu kia mbere kiagirirwo ni gukorwo makiaririria muno thiini wa bunge ni uria kungikorwo na ruhonge rwa thirikari rurahota kurehera bururi maguta tondu kwa ihinda riri kambuni nene nicio cikoragwo ciki-import maguta na njire muthikiriria wa baratha muthenya wa umuthi kana mubaratha muthenya wa umuthi kambuni ici ni ciarehire maguta ma February na ma March no makirehe maya ma March kana maria tugukorwo tukihuthira kinya ma April makiona kwina gap nene muno in terms of prices na hau niho githina kianjirie kuhura bururi tondu monire atiriri gap ino ni nene muno na tungianjiriria kumathima thimari no to benefit makiria tungikorwo na maguta maya na nikio raigua kwi mundu wa petrol station wa kuria gugwitwo na haria Runda kana haria Rwaka mundu uyu ni witikio wake utetikirite ahenanie na ona haria Ruiru he itagwo Tosha witikio wake nduretikira ahenanie no niki kirathie na mbere thiini wa petrol station gatonye ukona kirorima na nigiokana ni kiihuru yaita mau maguta mwanyua ta ngari 20 gutire maguta koguo maguta mau maroka makaigwo tondu ni haramenyeka kuma Friday magakorwo me iguru muno koguo kuri aria marenderio kwa ihinda riganona magakorwo ati matirathie na mbere wa keri mundu utekiraga full tank riu ni arekira full tank koguo utangikirirwo ati ha ni condition ya ngiri imwe kana igiri mundu utekira full tank tondu ndoi kana rucio ni makoneka ari agakorwo ni ekira full tank mundu wi ngari ithatu akamenya umuthi agikorwo ni ndaigua mehana ari akagira ya keri na ya gatatu koguo iria cie muci ithatu ni njikire maguta koguo na ithui a Kenya ni twagirirwo ni gukorwo tukirora atiriri ona ithui ni turacangira uhoro wa gukorwo ati kwinya unyihu wa maguta muthenya he andu metagwo matatu na ni marangenia muno acio marahuranira thimu utuku meko koguo ngari cia matatu ndukona ati ni ciarite raini muthenya tondu ni ciramenya haria maguta makiri koguo na niwonaga imwe ikomaga petrol station ini no ihinda ni ikinyu gatonye thirikari yanjiririe gwetha mitaratara ya kwikura kuma kombo-ini wa katero ici tondu ici ni katero ingikuringa na maita maingi no ciroti katero tondu ni onjoria deliberately mundu aragira maguta akendia tonini akaiga tondu ni aramenya muthenya wa Friday ni agathondeka faida na njugi atiri tiga ni thirikari gatonye kwa ihinda riri ndiratanya ona ni mwonjoria omwe hindi iria mutongoria wa kiama kia ODM aracemanitie na onjoria ya maguta araigire ni aratanya lita imwe ya maguta ikuma ciringi 175 uguo ni marona thirikari no yongerere thogora wa maguta na nikio kwina kithina giki giothe uguo magacoka makegwatia thirikari no iremwo ni gutwe subsidies itu na ni giconoko kinene gatonye ngirikia kuona ati muratwara maguta nja ya bururi kwa uingi gukira kwenderia andu anyu no na thirikari o hau no yagirirwo ni gukorwo igitake responsibility ya kuona tutanendia ri twina makuigana tutana twara nja ya bururi ri twina makuigana ucoke gukorwo na mutaratara wa gupanish aria mapanishite a Kenya tondu riu ihinda ni ikinyu no mwaka guko kwina kawatho either thiini wa IPRA kana thiini wa Kenya Pipeline no mwaka tuko twina njira ya gupanish especially the major oil marketers aria maturehagira maguta kuma nja ya bururi. Okay, like companies imwe multinationals yes itireha solutions kuri mavuri ma Africa sioka utuhinyiriria imwe anyway tawe mundu hitagwo Jackson Ndirango wa ifani aja mathi maguru kuma wangi kinya ikuyu ni magire ngari ukaigua ndo itumagiteceka mwandu mathi maguru na ni mundu ucio ni mundu ungire wira handu ungire wira ungiguthia wira ucio ni mathaa ma wira riu nona ni mathaa turathi na no wega kurora thiini wa siasa kana kwi siasa ingiingirio thiini wa sector ya siasa yes tondu mundu no create wagi niguo hote kuhura mundu fulani
muno nigetha ukimenyithie thirikari. Yes. Haya, reke tutithie o hanini tugwicoka oro ringi thiini wa baratha. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ manyitane na National TB program no mathiĩte na mbere na gũkũririkania angĩkorwo nĩ ũkoretwo na dalili ta icio gũgũtarĩria gũkorora na nĩ gũkorora kwa ihinda, mwana kwaga kuongerera kiro, mũndũ mũgima gũte kiro, kwaga toro, kũnogerera, kwaga hinya, maũndũ macio mothe no makorwo nĩ mathĩna ma mũrimũ wa TB. No ndũtojaga nĩ atĩ TB nĩ mũrimũ ũrigitagwo no kaigua ndawa na andũ makahona. Na ũrigiti wa TB ũndũ na maũndũ mothe megiĩ ithimi nginya ndawa thibitarĩ-inĩ cia thirikari gũtirĩ kĩndũ oronake ũkũrĩhio. Koguo we angĩkorwo wĩna tũdariri tũu ndatarĩria ĩtĩkĩra gũthiĩ nĩgetha ũthimwo. Ndũngĩmenya nĩ TB ũtathimĩtwo. Koguo thiĩ ũthimwo nĩgetha akorwo na TB wambĩrĩrie mũtaratara wa ũrigiti o rĩo. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri wareherwo nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, National TB program ũndũ ũmwe na Global Fund kwa NCBA. Mũtaratara ũrĩa menaguo nĩ ndakwĩra maraiga hama sasa na NCBA. Angĩkorwo nĩ ũkĩneo mbeca ũgũre kĩarĩ wake nyũmba rĩ, maũndũ matikĩrĩ mega, marakũnengereria mbeca ciothe iria ũrabatara, marakũnengereria nginyagia 105% financing, ũgacoka ũkarĩha mĩaka-inĩ 3 ya mbere ngombo ĩyo ũkamĩrĩha na njoherera kana interest ya 11.9%. Ingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya NCBA, me Nyeri, me Karatina, me gũkũ Nyairobi, me kũrĩa Kamakis na kũndũ kũngĩ kũingĩ. No mũno makĩria oho no ũtũme SMS na rĩtwa rĩaku na email kũrĩ 16116 16116. Tũke ũhoro wa mĩũngano. Mũthenya wa ira tũraiguire Deputy President nĩ akĩranĩra ngirimiti na ciama 12. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia maũndũ nĩ macenjagia tondũ ici nĩ ciama iria mwetaga mbere cia icagi Mheshimiwa Edi. Wangane mũronio nĩ cia taũni kidogo. Ucio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ maciregete nginya TSP na kĩa Moses Kuria nĩ moigĩte mũtigũcienda anga mũrona nĩ gũgĩthũka. Nĩ sawa, ngirimiti nĩrekeneirwo no thĩka DP kĩama kĩa Democratic Party nĩ ndaiguire gĩkiuga Mũturi athiĩ ika nĩ atige kũgucĩrũrũkia kĩama kĩa DP ĩrĩa NDC kĩoigĩte kĩrenda ũiguano wa thutha wa gĩthurano tu ũiguano wa mbere. No rĩu ũyũ wanyu nĩ mũngano kweri? Tondũ ndĩraigua Deputy President arũgama na kĩama kĩa UDA. Ũyũ nĩ mũngano? Take twambe tuge atĩrĩrĩ. Kana hihi haha harĩ andũ marahagĩrwo? Take twambe tuge atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩmera gĩa siasa. Na siasa ngwĩra bũrũri ũyũ witũ twathagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo democracy. Na democracy yugaga o ũrĩa gũkorwo na wĩingĩ noguo gũkorwo nĩwo gwathana. Kwĩragwo the majority have the win but minority nĩtũmathikagĩrĩria. Rĩu ciama ici nĩ mathiĩte makĩonaga kũrĩa rũĩ rũrerete. Na kĩama gitũ kĩa UDA nĩ makorire twĩbangĩte na nĩ makorire twĩna presidential candidate witũ. Na nĩkĩo Deputy President ewini kũruta wĩra na mũndũ wothe. Na kĩama kĩa DP kĩa Mũturi kuga atĩ speaker wika ũmenye kuma kĩrĩa kĩu rĩrĩa Mwai wa Kĩbakĩ atigire yagĩtigire nĩ hĩndĩ kĩraiguĩkanire. Koguo rĩ ona nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũhe merit tondũ speaker wa mbunge gũthi DP nditakomiriũkia amiriũkire. Tongĩrora kuma ndĩrareka research mena mĩaka ta 10 matarĩ maingĩrio na gĩtĩ ona kĩmwe. Yũkaigua kwĩ mũmbunge wa DP, yũkanĩrwo igua mũmbunge wa DP kana gavana wa DP. Nĩ hĩndĩ rĩu gĩkuona itĩ cigana ona. Na rĩu rĩ nĩ mararorire na Deputy Speaker wa Mũturi he marũa mandĩkĩtwo nĩ Kang'ata marĩa marehire thĩna. Rĩu speaker athiũrũrũka rĩrĩa aiguire ground kũrĩa rorete na arona ndehote wika arakĩona no nginya agĩthiĩ kĩ mwena ũrĩa ũracinda. Speaker atũire kũu. Ndoida speaker rĩrĩa arogeire nĩguo rĩu tũngĩarongire wega. Na andũ aingĩ haya mũthuri mũrata witũ Kĩũnjũri athiĩ kũrĩa kwao akĩrora andũ megũkũ ũrĩa Kang'ata aigĩte. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maramenya kũrĩa rũĩ rũrĩgĩte. No ngĩrora kĩama gitũ nĩ kĩega na coalition itũ nĩ njega Kenya Kwanza. Gũtirĩ na mathĩna maya mangĩ mekũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩkama wa Azimio. Kaigua mũthĩ Mũtua nĩ aria, Kalonzo rũciũ nĩ aria, ũkarigwo thirikari ĩno yayo ĩgaikara atĩa. Na andũ gitũ nĩ maroka me focused makamenya atĩrĩrĩ president witũ nĩ ũyũ na DP running mate no mũkũmũmenya no ime UDA no ime ciama ici ingĩ kũringana na ũrĩa tũgũthiĩ tũiguithanĩtie. To gitũ mũno nĩ gũkoretwo gĩkwĩra tũtire itĩ cina bata no twĩna bata na thirikari ĩrĩa ũgũka gũteithia Wanjikũ nĩ ũndũ wa mathĩna maya maroka tondũ our ideology based nĩ economy.
riu tutiroka horo wa kuanga tribe kana ki na rikirona andu aria metikanitie na economy witu kana mwikire witu wa maundu maria tuguka guteithia Wanjiku nio turathi twi hamwe na nimegukanga na tutikuhingiriria tondu rindirona andu ta chap ure kurathia uguo ri na nitũraigire maigire thimu citu ni megucokia uguo na no maraguciririo tondu mathi makirora kwa gikamoria gutiramenyekana Kalonzo muthie kuo kana ndari kuo nituramenya andu no meguka na ithuĩ tukira twaigire ri tutikorwa kana waima Azimio kana ku as long as we mu Kenya tukunyitana tutware bururi witu mbere hau niho turi. Okay. Haya, sawa. Reke tuigue nä atarä thabarä nä atarä thabarä nene må no ya å horo wa mä ungano na må ngano wa Kenya Kwanza nä andå aingä må no mawä kagä rä ra nganja na no koneka to tagekä no o toguo kwagwetwo nä kä mera na o ndå wä kä kaga o ikinya na ikereka. Wa mbere nyambe comment kia magito gya chama cha kazi ni ukurikana ino ni haro turuite kwa kahinda kanene muno ya gukorwo tugitamburikana na ni ukurikana ni twaigire ithui unconditionally ni twasupportaga deputy mwana tamburikana riu ni turakiandĩkanĩire ngirimiti officially kwandĩkanĩra ni undu mwana gutamburikana ni undu officially twithini wa Kenya Kwanza officially to a constituent party a Kenya Kwanza. Yes, tura support on paper deputy president twikia maine gitu no ni undu tuturite tugite kuma kiambiriria ati ni tu support deputy president no tutigite tutikerwo tukunjistia masito tuigire thini wa kiama kia UDA tutitukarugamire ku na by now gatonye ginya thaici turakinya nominations ya muthenya wa rucio ni njui andu ingi ni manjitie kuona bata wa gukorwo na ciama nyingi tondu ni kwiragwo ni muingiraga nyumba mirango ekahingwo mukona kanya ga kugerera ndirica iguru na koguo ni tondu wa maundu macio chama cha kazi ni rakiandĩkanĩire ngirimiti iyo ni thabarĩ ĩkoretwo ĩ ndaihu no nĩ njũĩ rĩu thaa ici andũ nĩ maranjia kuona gĩtũmi gitũ gĩa gũkorwo tũgĩka ũguo nĩ tũranyitanire na ciama 12 iria cirandĩkanĩire ngirimiti iyo na nyingĩ mũno nĩ cia kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na gĩcigo kĩa Western iria rĩu ciracokanĩrĩire na ciraiga cikwenda gũkorwo cigĩsupport thĩinĩ wa cigĩsupport kĩoneki kĩa deputy president thĩinĩ wa coalition ino ya Kenya Kwanza. He kĩũria wa gweta gatonye woria kana kĩama Kenya Kwanza ĩgũkorwo a coalition party kana a coalition of parties. Of course ĩgũkorwo a coalition of parties. Ciama inyitanĩte cina itanya rĩmwe na cigũkorwo cigĩsupport mũndũ ũmwe no cigũkorwo cikĩremain na identity yao ya ciama ciao kĩũmbe. Ũguo nĩ kuga atĩ deputy president yes no akorwo akĩrũgama na kĩama kĩa UDA no kwĩna mũngano na wĩiguithanio wa ciama ici ingĩ ciothe kunyitirira kĩoneki gĩake na koguo no tũgũthiĩ na mbere na kwaria na gatonye nĩ wĩndĩ akagwata ya wakine no tũremwo ona thaa ici ona Azimio nĩ hĩndĩ me process-inĩ ya kwanjia gũthondeka the coalition party na nĩ ũrona nginya thĩna ũrĩa menaguo tondu ĩno nĩ bara ĩtarĩ yakorwo ĩkĩgerwo rĩngĩ mbere ĩyo hĩndĩ ĩrĩa twanageria ũhoro ũyũ hĩndĩ ya coalition nĩ ũkũririkana ona NASA ituraga NASA no hare presidential candidate aturaga rugamite na ODM hindi ya Naki no guo kuonekire ru yokire ru gikiama isikinyitana NK LDP sigithondeka National Rainbow Coalition gigiuka gikiama kiria kiarugamirie candidate kundu guothe bururi mugima na koguo ino ni thabarĩ tutari twakorwo tukigerera ni tugukorwo ni irona nginya msuko aria maratengera taru andu ta Azimio ni irona thina uria menaguo ni irona thina uria Wiper taru irehete thiini wa mwena wa Azimio wa kuga ithuĩ tũgĩũka kwandĩkanĩra ngirimiti twandĩkanĩire ngirimiti ya One Kenya Alliance Jubilee na ODM no uririkane hena coalition nyingi yanyitanĩte ya twama tũnini kĩama ta DAP kĩama ta maendeleo chap gĩkĩ kĩa Alfred Mutua nĩ ciarĩ na kamũngano nacio ciarĩ nako getagwo mwamko mpya no marenda matambũrĩkane ati ithuĩ twĩ mwamko mpya twokire twĩ ciama mũgwanja nini na tũkiuga nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa Azimio na ithuĩ ona twĩngĩrĩte mbere ya One Kenya Alliance koguo na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtambũrĩkana na kau nĩko kathĩna karĩa ũraigua karerwo ga clause ga kana karĩa karatuĩka karongereirwo thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa agreement ĩno ya Azimio na koguo no mathĩna ma gũgĩkorwo makĩyumĩria na koguo nĩkĩo ũrona ona Kenya Kwanza tũtirenda gũteng'era mahenya macio tarĩ ihenya rĩa 100 meters nĩ tugaga maita maingĩ ĩno ĩkoragwo marathon
ti sprint koguo ni kahora tungikana he bata wa gukorwo tugithondeka a coalition party turi ona kahinda ga gukorwo tugika uguo nigetha tutigirire ati area iria contentious kundu kuria gukoragwo gukuhaniriirie muno hindi ya wikia wa kura kundu ta Nairobi, kundu ta Mombasa, kundu ta Western kuria kuratengeranio na njira nene muno ati ni tugukorwo tukirugamia candidates amwe na ni rona ni turageria ni kugeretio muno gukorwo tukirora maundu macio tondu ta Kakamega ni ronire mundu ta Boni Halwale na mundu gwitwo Cleopas Malala thegia gukorwo mecia matofauti no coalition ini makigeria kwamurithanio nigetha aya umwe athie giti gia governor no giti gia senator na koguo no mathina tugikorwo tukigeria gusolve ore turathi na mbere tuthi kwi mweshimwa gikama mora no ndiriona kiuria ndiraigwa thiini wa mungano uyu wanyu thirikari ikagaya no kuringana uria ciama igeka siga perform uriga perform ithurano-ini niguo guthia kundu guo gacoka karigwo ni hinya wa kiama ni mungano uyu agiko tugacindana na tukagayana na uria kiama gigeka no oka wanjehereria mundu wakwa so hau no adunya hinya umwe wakwa anyway kama mora ningiage ungiko wi mungano atia agikorwo president arogama na UDA na potentially deputy president oimio kemeneke UDA anyway gatonye umuthi uyu maundu maria mekuo ni ma siasa na nitwitikire kwina siasa coke twitikire o uria ndaugite wiki ta ithatu hituku kuri emwe ni ya bata na koguo kinyitana na kiama fulani kuonania you are in solidarity ugietha kuri ewe mwe tondu ni 50+1 vote ni kindu gia bata muno no ni twiyurie na tukoragwo twi very real as Kenyans gukoragwo twi very real niki kingikorwo giatuma Farmers Party ya Nyakera ingire thiini wa Kenya Kwanza niki kiratumire muturi oke riria gutukire niki twathie twi CCK tujibebe niki kiratuma tuthie uguo mundu witagwo Edia twira atiriri he mundu wandikire mutongoria wa bururi marwa akimwira uria ground irauga marwa macio matiari makwira mutongoria wa bururi kana unda iguru kana kiki ari iguru hinda riu no undu uria wiho ni atiriri ungithie ground he uria rakwira kwa hinda riri na yakwira mundu uria iguru thiini wa Mount Kenya no no anyita riu niguo korwo ni ukuria ri kana kiama giaku kirie ri no muhaka uthii kuri uria iguru thiini wa eneo riaku kuria riu ukiumite na nikio coalition nikio andu aya marathie gucaina riu nawe ukire munini wa mutongoria wa bururi no muhaka ukorwo wi mugi tondu andu aya niki marakurehera gutiri kura marakurehera kura icio ni ciaku gutangicenjio riu gukorwo ati ni gukunjugwo kana gukona force ikuingira ri kura icio ni ciaku whether you have this party or not no muhaka wonanie fabric nene ya national twi hamwe ona ungirora uguo ne kaba gwitikira uria kuri koguo andu aya matiroka ni tondu wa kura iria marare na ni moyo uguo gutiri kura marongerera thiini wa irefereri hindi iria mathire kwanjiriria ciama itiganite ri merirwo thiei no anyita na ni mathire riu ri ni kugirwo maragirirwo matinagirwo mathi ground ira merire ni tuthii na guku kwa endi koguo mundu uretwo Senator Mutarajiwa ni guthii marathire gwetha endi tigwitwo maretirwo kai tucaine ucio ni horo na ni tondu waki ground ira mera atiriri no muhaka muthii kwa endi na nikio endi mena hinya wa kuga tukurugama na unda tondu aria aya angi maretha kindu twitaga political survival marenda gukorwo me relevant politically ciama ici ciothe cia tondu ndakwira atiriri ni tuthii gwi Farmers Party ni tuthii kiama kia Wambora ona ndurakiui turamenyire agithii gwikanira girimiti kiama kia DP umenye ona mundu gwitwo muturia gikiheaga value no kunewa netwo kiama gitiari kireko kia DP gitiari giake no kuhewa hetwo kiama no riu arora uria guthiite thutha wa guthiururuka ri akona hi kaba gutengera haria niguo ni remain relevant politically koguo andu ayo othe maretha kindu gitagwo political relevance no ugirora ne maro ideology citu tondu ni maro ideology and I start by saying hindi iria Kabogo arathire kundu gwitagwo Nyeri ararekereirie statement teria gikama ararekereria ati kwa ihinda riri euphoria iria ikwira igou
koguo tũrathiĩ na rũhuho rũrĩa rwĩkuo ti maũndũ atĩ nĩ ideology kana nĩ kĩ ndĩrarora haha ingĩingĩra rĩ mathabu makwa nĩ mekũingĩrana na njugie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe gũkorwo atĩ wĩna ngoro ya rũrĩrĩ hatirĩ haha nĩ ngoro yaku how am I going to survive as a person gwiciria gatonje tuoka nituguka twarĩrie tondũ gĩkamari aria cia gwitũ na andũ acio baroka nĩ tondũ no mwendo wa survival kĩama gitũ rĩ na coalition itũ rĩ umenye twambĩrĩrie ithuĩ tũtanambia na kũiga mũtonya maracokire mũtongoe wĩ gatagatĩ ka magũrũ tondũ nĩ merĩtwo thiĩi you don't have an option mwacoka mũrecokia nĩ kwaga kĩrĩa mangĩka rĩ na twambe twarie ũhoro wa unlike ciama ici ingĩ mwahũ-inĩ wa deputy president mathĩna maitũ marĩ ũguo tũrekire ira gwĩtĩkĩrĩka twĩ ta kĩama na nĩ tũretĩkĩrĩkire na nĩkĩo nyanjirie na kuga ĩkoretwo no rĩrĩ woigane mũrakuona ũritũ kĩũria kĩrĩa tũkwĩyũria tũgĩũka rĩ Gatonye hau ha gwĩtĩkĩrĩka nĩ ngwenda tũcoke tũgĩũka rĩ ona kĩũria kĩrĩa tũkwĩra nĩ mũrakuona ũritũ tũraiguire Malala agĩtwĩra anga twĩrĩirwo itĩ igana rĩmwe rĩa 28 cia parastato twĩrĩirwo CAS anga 100 twĩrĩirwo itĩ cigana ona cia cabinet inyuĩ mwĩrĩirwo kĩ chama cha kazi gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩa siasa nĩ ũgũka ũtwĩre Malala ũririkane aracaria gĩtĩ gĩake kĩa ũgavana no aroiga mwaho wao kĩrĩa merĩirwo chama cha kazi mwĩrĩirwo kĩ nĩ tũgũka gũkwĩra kĩrĩa kĩ agreement nĩ tondũ tũrandĩkanĩire na nĩ tũrame understandire tũthiana andũ a Azimio a Kalonzo arĩa maracainire matathomete angĩkorwo mũtirĩirwo kĩndũ gũtirĩ gũtambũrwo mũratambũrwo no tũrakĩandĩkanĩire agreement ithe maũndũ mothe maiguithanagĩrio na makandĩkwo no mwĩrĩirwo kĩ rĩu rĩ tũgĩcoka thutha wa kĩrĩa harĩa tũgũkorwo aya reke tũthiĩ kwĩra marĩa tũrandĩkanĩire tũtakĩrekete njokie kĩu tũthiĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ nĩ tũgũcoka